Ndakwĩria mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani Ogosho kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno itũ ya rwĩga rwa mana. Rwĩga rwa mana nĩ kiugo kĩa Ngai tũrĩanagĩra o mũthenya nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũtũmĩrĩria, gĩa gũtwĩkĩra hinya na gĩtuĩke gĩa gũtũhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na especially matukũ marĩa tũratũra mahinda kũigua mũndũ agĩkwĩra atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra no ũkorwo ũrĩ ũndũ mũritũ tondũ maũndũ nĩ maritũ na maritũhĩire andũ othe, no tũngĩũrĩra kũrĩ Ngai no tuone mwĩhoko, na nĩkĩo twaranagĩria kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩgakũmĩrĩria na niĩ gĩkanyũmĩrĩria nake Ngai agatuĩka wa kũgocwo. Nĩ tũrambĩrĩirie ũrutani mwerũ mũthenya wa ira ũrĩa ũtheri wa Ngai waragĩra ciana ciake rĩrĩa marahĩtũkĩra nduma-inĩ, rĩrĩa marahĩtũkĩra mahinda maritũ, na nĩtũronire tũrahĩtũkĩra mahinda maritũ kinya andũ nĩ maraga gĩa kũrĩa, andũ magakorwo marĩ na mathĩna maingĩ. Na rĩu tũreyũria stand itũ tũhana ta ciana cia Ngai thĩinĩ wa maũndũ ta macio rĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana atĩa? Ũhoro ũcio nĩguo twarora, na ndĩramenya no wĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩu tũkĩhana ta ciana cia Ngai rĩ, na nĩguo Ngai agĩtwendete rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai ende ciana ciake isabe kana magĩe na mathĩna mahĩtũkĩre moritũ? Na nĩ akĩmendete, nĩ ciana cia Ngai na nĩ twakĩragwo rĩrĩa tũkahonoka mathĩna bye bye, mĩrimũ na ruo bye bye, ũgakĩrwo gwakinya handũ karwara karigwo karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere. Reke njuge ũhoro ũcio nĩguo ndenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa tũrore ciugo ciarirwo nĩ mũndũ wetagwo Ayubu. Oko nĩ ũrĩ kĩrĩkanĩro na thoma ibuku rĩa Ayubu, mũndũ wendete Ngai na mũndũ mũrũngĩrĩru na mũndũ mũthingu, maandĩko maugaga ndarĩ na kaũcuke, rĩu ũndũ agĩacukĩirwo. No nĩ ahĩtũkĩire maũndũ maritũ mũno tondũ mũthuri ũyũ nĩ orirwo nĩ bamĩrĩ yake yothe na akĩũrirwo nĩ kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo. Na gatagatĩ-inĩ ka mathĩna make na moritũ marĩa ahĩtũkagĩra, mũtumia wake nĩ aririe nake akĩmwĩra rĩu rĩ, we na ngwĩciria he kaũndũ wekĩte na ndwanjĩrĩte na ndĩrakĩona ta Ngai agũkĩrĩire ko tangĩkĩruma Ngai oro rĩmwe gĩkue. Ona arata arĩa mokire kũrũgama hamwe nake ũguo noguo mamwĩraga makamwĩra, we he ũndũ ũtaratuira, he ũndũ wĩkĩte, meciragia atĩ nĩgetha ũhĩtũkĩre mathĩna no nginya ũkorwo wĩhĩtie. Na rĩu ndĩrenda gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, to nginya ũkorwo nĩ wĩhĩtie rĩrĩa ũrahĩtũkĩra mathĩna-inĩ. Nĩyo ĩkoragwo ĩ weapon ĩmwe ya ngoma. Ndĩaragia na ciana ciakwa mũthenya ũngĩ ndĩramera atĩ gũkorwo wĩ mathĩna-inĩ ti kuonania atĩ nĩ ũhĩtĩirie Ngai, na gũkorwo tena mathĩna ti kuuga atĩ we mũthingu, aca. No hĩtũkĩre mathĩna makoraga andũ mena mwĩrĩ na thakame, makoraga andũ ta niĩ nawe. Na Daudi arauga atĩrĩrĩ, ti Daudi, nĩ Job, Ayubu, tũngĩthoma mwena-inĩ wa 9 na wa 10 wa Ayubu 2 rĩ, haha nĩ Ayubu mararia na mũtumia wake, nake mũtumia wake akĩmũria atĩrĩrĩ, mũthuri, nĩ niĩ ndongerera mũthuri, anga no ũrũmĩtie wĩhokeku waku ona rĩu? Rũma Ngai gĩkwĩre. Nake Ayubu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, we ũraria ta mũndũ wa nja mũkĩĩgu, kaĩ tũrĩamũkagĩra o maũndũ mega kuma kũrĩ Ngai na tũtiamũkĩre mathĩna? Nĩkĩo tũreyũria atĩrĩrĩ, Ngai no Ngai wa maũndũ mega? No nginya wĩtĩkagia Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩrĩa maũndũ menywe, o rĩrĩa nĩ party after party after party, kana rĩrĩa kwĩna thĩna no wĩtĩkie Ngai arĩ o hamwe nawe? Ayubu nĩ aratũhe perspective, na perspective nĩ atĩ Ngai to Ngai wa maũndũ marĩa tuonaga marĩ mega na maũndũ marĩa twendete, no na maũndũ maritũha na moneka ta mathũka, no Ngai. Na kĩrĩa kĩmĩkaga difference thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana cia Ngai ti maũndũ marĩa maramakora, nĩ atĩ ona mangĩkorwo nĩ maũndũ marĩa makoraga andũ athĩ, Ngai wao akoragwo arĩ hamwe nao. God's presence makes the difference. Tũtihĩtũkagĩra mathĩna tũrĩ aika, Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Shaitani nĩ angĩacũthĩrĩirie none kamũndũ gaka nĩ ngũkanina, no ndamenyaga atĩ behind the scenes Ngai nĩ arekereirie special grace kũrĩ Ayubu ya kũmũteithia. Nĩyo grace ĩrĩa Ngai atũheaga rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mathĩna-inĩ na mĩnyamaro. Andũ a Ngai no mone mathĩna, andũ a Ngai nĩ makoragwo nĩ mĩtino, nĩ makoragwo nĩ maũndũ maritũ, no matikoragwo marĩ aika. Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe nao na nĩ amateithagia
mathina nĩ maingĩ mangĩkora andũ a Ngai no Ngai amahonokagia kuma kũrĩ mo mothe. Ũguo ndũgakinye handũ wĩũrie rĩu niĩ na ndĩ mũhonoku rĩ ndĩrakĩhĩtũkĩra maũndũ maya nĩkĩ? Tũtiamũkagĩra kuma kũrĩ Ngai o maũndũ mega, na Ngai atanakũhe kĩndũ kĩrĩa akwĩrĩire no nginya akũharĩrĩrie, na mathĩna mamwe mokaga nĩgetha matũharĩrĩrie nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa Ngai atũharĩrĩirie. Amen. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmenyia kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ ndũkoragwo tũtiganĩire rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ, na kuga atĩ nĩtũrahĩtũkĩra mathĩna ti kuga atĩ ndũrĩ hamwe na ithuĩ ona kana ũtuĩke nĩtũkũhĩtĩirie. Gĩteithie my brother na my sister arĩa mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra kahinda karitũ, kahinda ka wagi, kahinda ka mathĩna na mĩrimũ na ruo na mĩnyamaro, mamenye atĩ presence yaku ĩrĩ o hamwe nao, na kĩrĩa kĩrehaga ũtiganu wa mathĩna marĩa tũhĩtũkagĩra nĩ atĩ ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani gĩteithie my brother na ũteithie my sister. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Comment ciaku ona gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ nĩ ũndathimaga. Thengi nĩ ũndũ wa gũsubscribe kũrĩ channel itũ ya YouTube. Ndĩna ngatho Ngai agwĩke wega na agũtuge wĩ kĩrathimo. Wega wa Ngai na ũtugi wake ituĩke cia gũgũkinyĩra. Asante sana. Tithia thayũ nĩ kwendete na wĩ kĩrathimo. Thengi mũno.